Gicagi giki kiria kiri mwena wa Narok kiumbitwo ni atumia na airitu kuma ruriri rwa ukabi aria matungitio bara cia kimucii makahonokio ihiko-ini cia tene na angi kugererio minyamaro ngurani. Enda zuba bogi muriega airoreri. Mwambiriria wa itura riri ni Dr. Helen Wambui Nkuraiya uria onake ugereire iherithia ria unduire muhituke ni mahinda no thutha wake guteithiririo ni andu a wendi mwega agithoma na gutuika murutani kwa ihinda ria miaka 18. Ngitiga gufundithia tondu ndafundithagia ngono uria tuiritu turarutwo cukuru twi tunini tukathi kuruithio nigetha tuheanwo nigetha aciari a muiritu maracirio ng'ombe. Riu nie ngianjia movement ya kumaruirira na movement ndajirie iroiga don't exchange girls for cows, give them education. Guko andu ukafimetiketie ng'ombe muno. Riu ng'ombe nicio kila kitu gukafi. Riu unaona riu magakate makahikio aciari makareceive dawari ruracio na ruru ruracio ni ng'ombe ringi ng'ombe 3 kana 6. Kuhonokia atumia aya na airitu gwaciarire cukuru kuona ciana nyingi ni ciораgira tondu cukuru ni cimaraihiriirie. Kwanza he muiritu umwe niwe ndajirie nake na thaa ici university, the best university in Israel etago Hebrew University in Israel na ni ararikirie masters. Riu ni egucoka guku riu ethe wira na riu nona ucio ni aronanirie njira njega. Alafu we muiritu ngitena amangacio ni clinical officer haha ona ti haraihu na no riu mundu murwaru guku okaga tu treat free ona riu ni ara give back to the community. Atumia aya matumaga indo na ciuma na makahanda irio mithemba itiganite ita njira ya kwirugamirira. The recent project ira turajirie ni ya community food forest. Mugunda ucio mungorire haria riu tuhandite mboco, mboga, thukuma na tukahanda miti ya mikorofia, macungwa, marigu. Ruria ndari mwarimu ri wa thirikari ri atumia ya mokaga kuhoya irio cia kuhe ciana ciao tibia o irio tu ngikara ngiona kaba ndime ciaririe project mangi sustain them mangi sustain maisha-ini mao na tondu matire mathi cukuru ri ngicaria project cigana igiri ria citara need knowledge ya education ngikama up na beadwork. To mathai ni talented na beadwork ndi mutirona. Riu ngimanjiria project ino ya beadwork meka beadwork magekira haria maikaire thi magacoka ngimakira gathoko gaka. Riu mundu aga display indo ciake thoko-ini ino. Mwaka muhituku Dr. Helen arari umwe wa andu aria maratamburitwo ta njamba cia bururi ni undu wa wira uria arutaga wa kwambatiria ikiro cia muturire. Ni ndakenire muno tondu kuma ria ndajirie project ino ni facete a lot of challenges. Gandu makaria uru mageciria ni biashara direka ni direteithia ndiratumira ritwa riu ria gutumira ukabi no riu gwenda ndari organize na andu othe ni makenio na kabia makiona na ngigwa ndakena muno na wadio ndigire ni yakwa ndigire ni itu na ciana ici ndwagira na muno atumia ayo na eno wa muno ria maikarite no ndieciragia ni ndaiga atenda mema nenda zako. Kioneki kia Dr. Helen akiandikite na ndemwa nene na uu niguo kuringana nake gikahana wonagia kinyanira. Ni irega seria ingienda gutiga guku ri nikuo ndirenda ndigire atumia aya ukabi mamenye mundu amenye right yake no amenye kuga no amenye kuga acha na no amenye kuga ti ati kila kitu makerwo ati na kuona mamenye mena right. Ti ati gutuika makonio matiri na ni yake tondu na ta cukuru ona ciana ta cukuru no mwathi muona kana kairitu gakoraga koya ati gatire undu koi onongo ni ciuria cirorio kirathi we ndangi aguoko na iguru tondu akurite onetio ndari na timugi ni kirimu urenda kumera tu mundu amenye right yake yani amenye no atuike mundu bururi uyu
ndenda in future to expand manya teno atumia ingera mena mathina moke maikare guku ma benefit na ngo ni mugunda ucio o mateithirio atumia ukabina ciana ciao na ngo ni iritu ya undu wagira mathomeri mathome piu ona moke matuike leaders of tomorrow. Ingenda kwira tuiritu tunini ihinda-ini riri mecunge muno na maisha tondu maisha ni mahitita hindi itu. Riu ingenda kwira tuiritu twicunge muno na maisha ma riu tondu na ningi maundu ni mathukire ni kwagire na mirimu. Riu mecunge tondu meguthukirio maisha mario andu anyinyi na matige kuona ati ta mbeca nicio kila kitu. Mundu a focus na maisha make. Na tabarira-ini ya ituge tugitabra Dr. Helen Wambui Nkuraiya njitagwo Gathoni Wanjihia.